Thegi muno humwereri wa Kurulia TV, Castro Media na Mururi TV. Dagikeno tukiri haha na mudu witagwo Brandon. Brandon hihi ni mukoto mukimu na magogo na ina makiria manye bo sha kogosha mwathani kana sha aini akogosha mwathani. Na muthenya umuthi tukoko tukiraniria nake tukimenya atiriri. Hihi ni itemi ririku hihi aranyita thini wa nyimbo sha kogosha mwathani guko bururi-ini. Uhoro waku Brandon? Mwega muno. Ndakenda gukuona. Thank you. Na mashabiki ni makoto magikuriria muno hihi makienda kumenya atiriri. Brandon no. Brandon ni Brandon wa Karaja. Eh. Ni mwanake. Eh. Na niki gitumaga ukoro uri rundu muno. Dakora go ti riu. Eh. Ni ushejeti. Transformation came. Eh. Wali nigo gona le your mom. Eh, he parental blessing. Na ado ne mario wa ti kumaweka igogona riu ri. Hihi mahudu ne mashejeti ka transformation ni kuretwe hana ati. Wishi yaro kuma hedo deke go gona ri. Mo juga nenyane tu ko kwa gai. Ko nda ke hiri ra dimu shamu shiali. Ko modo makore to mari mega. Oh ya. Na ndu ne makenirio niwe muno guthi gogo ni gucokia gatho na makiria kwa mukira ira dimu kuma ko ni mamwanyu. No ndu ni we uririe tiriri ni wale ririe muno. Hidi o mina your mom. Eh niki gato mire hihi okoro we so emotional. Wishi ra waro wedo wa mushiali. Okoro too much exceeding. Ndoe kwa haramu kwa murita nefie na mudu. Na hea haramu kwa murita nefie na mambu wa anyuka na fafa wa anyuka na mwishi yali waku. The journey that we had passed that time, nilea thwa lera huwa na mudu, marea thwa gere ile hede yo. Pea madika na mudu yoshio ni maatomile maa ukoro duke emotional. Na hii mage kiginya to that juncture uge itama idoli. Yeah. Na kawaduka mwe wedete kigi mwishi yali waku nikariku? Mami, sorry. My mother is a tough cookie. Ne andu aria no akurike nginya na gikombe no akurike nginya na gikombe umwiroreire hauri kandi kegucia no akurike nginya na gikombe ungimuhitiria na ni mundu nginake so caring too much my mom nginya umuthi uyu jojo ne gukwira ne ahuragira thimu kunjukiria in the morning na mamu yitori ahuraga thimu kumenya kana ni ndire ranji kana ni nyinukire. So audition ni jaga kuwa yawe bai theru kana wa kawaida na gawo yawe so much serious because she loves me so much mami to modhi oyo jojo ona ingikara uwa hatirire ndimwire ndirenda ngiri 50 kana ngiri gana kana kina kana kina ndacokagia athiyaga getha njirere kundumira bia icio na ndanjuragia ati bia ciaga ni ciacokire kana ti acokire. So maundu ta mau mari ajikaga ni thigwa she's so caring and she's a loving mother to me. Yeah. Gucokia thutha hanini na ujitikiria tucoke thutha ri muthenya cio waigongona ni hariri he handu waririe no kiba hihi he ndu wari na mwiritu wari na ndu yake ndu na mwiritu fulani na hihi gugithio ri gwathire no mwiroreri hihi no akorwa ta kumenya tungihwa hiyo tuhutiri what happens muthenya wako ri horocio ri ugake ari no gawaria acha draho ya riri utu a hint what happens andu ni medana na magatigana na ni maundu maingi matumaga andu medane na matigane. No sogwe yodo icio ciikikaga hihi no undu umwe wekikire ugituma undu icio kinya hau. Yeah. Juzi ntroni ni ningi no propose no ati propose ni wekira karagwa mu nagikira bisha ya nyumwe na mwiritu kando na andu makiuria kana hihi Brandon nionete mundu na hihi ni kirafanga gwika na mundu icio mundu rumenda turaga hari mbireire na kiroda gitirwa gitigituraga kirikiigo ni gikiumaga. Yeah, I moved on na gikigia mwire tu na tukikendana. Oh yeah. Nego. Nake he mundu ukoragwo gipost muno na andu makoragwo makiuria relationship yaku nake ri ikoragwo hana ati mundu itagwo Mary Lincoln. Maita maingi ni monekanaga nake maita maingi ni kunona amwikira thini wa status ciaku page ni ciaku. Relationship yaku nake ikoragwo hana ati. Ona profile na waropupa na waliganirwo. Mary Lincoln is a mother to me. And I say a mother. Actually ciana cia Mary cinjitaga brother wendo ũrĩa anyonirie anyonirie wendo wa mũciari na nĩ mũndũ ũmwe wakorirwo akĩnũnga akĩndehe industry-inĩ akĩnũnga agĩtwarana na niĩ na nĩ atigagĩrĩra atĩ njĩra ĩrĩa ndagĩra okorwo ti njega nĩ anũnga. So ũndũ ũcio nĩ watũmire ndĩmwende mũno ningĩ nĩ mũndũ ũthikagĩrĩria. That lady is a I mean she's so blessed. Ni mundu thikagiriria mundu na ni mundu taraga mundu na kunyitirira mundu. Na mirinda ro ndatangi gwikira ukene. Ndero ndatangi gwikira ukene. Na ndari ndu atangika atige ni wagereria njira njega. So relationship ito na Mary
ekora wate, she's a mother to me and she's a mentor also. Mm-hmm. Yeah. Ado marigo watiri. Nite miri nekuli ukora wo onyi tiriide. Dini wa wini wanyi boshe kuwa shamuadhani. Kana dini wa magogona. Niki gituma kwa kwawe so close. Na ini anyi boshe kuwa shamuadhani. Gora wade so close na otodo. Wiro ya tutaka dini wa ayinine kufaga magogona. Na utafali na maruga mao. Na nikio hihi gora wanyigira neto nao to that juncture ya ukoro wati. Turi hamwe hedi shiyo the nao na toka kwa ntombe nyadite nao. Todo ndagi tukile mufagi wa magogona. Yeah. No way so far kilewe da haku achieve. Kila dada kwa achieve dini wa ini mono mono ya relationship na guatani rohihi ya tagato wakua dao na nere ya dage ide na dakinya hau hihi na makeje tekelide na magekedua umo wako mafaga gira maruga. Na so far, ayini anye mbosha kukosha muadhanide no dige kema guetari. Hei di marahora guo muno ni mudo wetu wa madha higa. Na todweni ukura guo nao ori hihi odoshiwe wawayaga na ajire hana ati. Nenda woyaga na njira ya kimakomuno tondu ndakire mwikuirwo munene wagiko kiu giagikikaga kwaguo riria ndonaga kwa jaru riria arata kwa muno maragerera ruini ruu ndia kiwoyaga undu wa itheru tondu wakirora maundu mangi ni gukiona that andu amwe aria marakiandikwo hau ni andu gikoretwo nao ni andu kiwi maundu mao kwaguo wagithikiriria maundu maria marakirwo kona mangi ni maigenyo na ni bara itari na kuri iri no bara thugunde nigetha mundu ucio hihi akininwo kana akieherio industry ini. Yeah. No ni kwerekanaga hindi kwerekanaga ati brado ni we mathahiga ni kwati ko kaigwo mundu ta ni kwerekana ni we mathahiga hindi we waigagiriro igenyo ri waiguaga ati ndaringiro ni depression ya mieri iri tondu reke ngwire I faced rejection that time na ngiface maundu maingi muno mari marito na matari mega mundu gwitwo Jojo na ndugathake na mundu urakugerekania na gikuo tondu kiu kiari gikuo mundu ucio wetagwo Martha hihi ngwiciria na muthio na nginyitwo na okorwo ni ahoririre ndigwiciria no arare ona niĩ mwenyewe ingĩcaina marua make ma kũninwo tondu twaciagereirie ruo ona ithuĩ niagereirie ruo tũtirĩ twakinya page-inĩ yake no ni twagereire ruo rwa gũkorwo atĩ nĩ tũrekuĩrwo ya na andũ aya mũkoretwo nao hakuhĩ rĩ makũnyitĩrĩire na njĩra nene rĩ ũngĩenda kũmera atĩ marathimwo mone wega wa Ngai mathereme na mabarare ya nĩkĩ twĩrĩgĩrĩire kuma kũrĩ we hihi kũrĩ ũndũ ũrabanga na maybe especially gwakinya nĩ your relationship probably ona twae ũbanga ũhoro wa relationship mũno tũbange ũhoro wa 10th of September ndĩna launching na mũno ya Brandon event kũrĩa mũkawa wa ũrĩa tũgũbanga tondũ mũkawa ũcio ndiĩkĩrĩte mũkonde kana nĩguo tũgũthiĩ but we are planning to launch the Brandon mega event and education of community services kaũndũ kamwe Brandon andũ matoĩ ũhoro waku nĩ karĩkũ kaũndũ kamwe andũ matoĩ ũhoro wagio Brandon nĩ atĩ Brandon is a poet no andũ matiũĩ koguo mũndũ wa poet niĩ ndĩ mũndũ wa poet especially marebeta na hobby nene ya Brandon nĩ gũthoma ngathĩti na gũcwim that is what I want and that is what I like most niĩ nyendete gũthoma ngathĩti gwakwa Jojo ngĩũka ũkoraga ngathĩti ya o mũthenya I must buy a Daily Nation na Taifa Leo ona ingĩũkĩra njereirwo no nginya ndĩthiĩ harĩa ngathĩti-rĩ ngũre Daily Nation na Taifa Leo no na ũngĩngora andũ njikarĩte thĩ ũngoraga ngĩthoma ngathĩti ũngĩrwo ũtigane na wĩra wa ũcio wa gũbanga magongona-rĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩenda kũruta ingĩrwo ndige na wĩra wa gũbanga magongona ndute wĩra ũngĩ no nyambirie kũhunjia hihi I love God so much by the way aya kwĩna event gũngĩkorwo na event ya Mary Lincoln kwĩna event ya Karangu wa Mũraya na kwĩna event ya Bosredi na magongona macio nĩ ma mũthenya ũmwe na mathaa mamwe ũngĩthiĩ igongona rĩao definitely ingĩthiria mama ingĩthiria mĩri aya tũkĩrĩkĩrĩria rĩ ngwenda ũre kamera arũmĩrĩri aku cigo ciaku cia mũico arũmĩrĩri akwa ngũmera nĩ ndĩmendete na mahe wĩra wa gũbanga magongona nĩgetha hote gũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre na ndĩmere Ngai amarathime na ameke wega tondũ nĩ ndĩmendete hihi nĩ ũbangaga magongona nginya mohiki gĩtagwo mathiko nĩ ũbangaga nginya mathiko
ona mohiki na mabathi nginya mabibishawa ma launching nginya iru aria mundu toyo no tukiri bange yeah aya ndacokia ngatho mwana wa social media handles andu maukona ati social media handles page data ga Brandon wa Karaja na account yako aitwa Brandon wa Karaja Instagram it's Wakaranja, nedra igirira finally. It's Wakaranja, teacher, it's Wakaranja 94. Talk, talk. Talk, talk. Didn't aggressive kwa hii dariri. Aya, nadogo wako waka. Oh, nadirega waki. Aya, thank you all over already. Wakrodia TV, Muroli TV, na Castro Media. Nogu kinyo humo tenyo humo, itokona nagalia na Brandon. Igira hale na edinisha ukinyendiria. Na mumuhe, yube ntisho teshia magogona, na mufagiwa magogona muwega mono. Tadagu ilaga ni kukaa chonjo kama jonjo. Tukaligo subscribe dini wa YouTube channel no shitu. Until next time, bye bye. Peace.